Timu ya Gatũ FC nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ na iria irũgamĩrĩirwo nĩ MCA Bosco Gĩchangi, na kũrĩa timu ĩno ĩhotete timu ya Kamũirũ na bao 2-1 harĩ ngucanio cia gĩkĩro gĩa baino na iria ithakĩirwo wodi-inĩ ya Mũtinda ira hwaĩ-inĩ. Mũbira ũyũ nĩ watũkibumbise o Sunday o Sunday, ona tũkĩthiaga kũu kũngĩ nĩ tũramenya tũna kĩbarũa gĩtwetereire, koguo ũmũthĩ nĩ tũkũmenya kũna kĩbarũa gĩtwetereire ũmũthĩ nĩkĩo twoka twabũra curi, no mũbira ũtiuma atĩ mwega ũguo uma mũmũ bado no nĩ twabũra wini. Athaki a timu ya Kamũirũ makĩranĩra kwĩrutanĩria rigi-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka kuona atĩ mararĩ na itanya rĩa kũiyũkia ũhotani. Generally game nĩ kwĩ game twanacindanga ligi no no wega ũkaheo challenge ũkamenya atĩrĩrĩ bado hujafika ũgacindwo nĩgetha at least mũthenya ũcio ũngĩ ũtie bidii. Nĩ mbĩtĩka itũgĩrĩtio na njĩra nene makiuga atĩ makoretwo magĩkũria mbeũ njĩthĩ kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa iria ngananie oro hamwe na ũnyui wa njohi ũtarĩ kĩharĩro. Ta njĩra ĩmwe ya kũ empower youth through sports, nĩ tũrakoretwo na ligi tũthakĩte season 5 ya mũthenya ya season ya gatandatũ, na gĩtũmi gĩa gũthaka mĩbira ĩyo nĩ kũrete youth vamwe, kũmeberia maũndũ-inĩ megiĩ njohi na ndawa cia kũrebia, ona kũmenyana tondũ ũrĩa marathaka vamwe nĩ magĩaga na ka network gatũma ũndũ rĩngĩ tũngĩũka. Njorua ici iratugirwo na mbeca baribari na gĩkombe, iratũ cia gũthaka mũbira, nayo timu ya Kamũirũ ĩrĩa ĩraiyũkirie ĩrĩ namba 2 nayo ĩrainũkia mbeca baribari 25,000, iratũ oro hamwe na mũbira. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.